Riboti ya kurwara kwa andũ aya 16 ceceni-inĩ ya borithi ya Kianyaga icũngĩrĩire wagagu mwena wa gĩcũgũ amu aikari rĩu maraikara na guoya wa mũrimũ wa gũtamba makĩria itũũra-inĩ rĩrĩ amu ceceni ĩno ya borithi ndĩharĩrĩirie na njĩra hinyu nĩguo kung'ethanĩra na mũrimũ ũyũ ndũgatambe. Wale wengine ambao wametekwa na kupelekwa kwa cell tuko na namba ya 25. Na hawa ni watu ambao wanawekwa cell moja, wamechanganyikana na wale wako positive, na we are really stressing and stretching the Kianyaga police station. Kwa sababu hata usipindia na shindo hawa watu watawapeleka wapi? Kurwara kwa andũ aya 16 arĩa nĩ ekwĩrwo 12 na maabitha a borithi gũcũngĩrĩire ceceni ĩno rĩu kũhingwo kwa ihinda rĩtoĩkaine na mĩang'o yothe ceceni-inĩ ĩno ĩrũgamio nĩguo kũrigĩrĩria mũrimũ wa gũtamba makĩria mwena ũcio. Hatuko tayari sisi Kirinyaga. Hawa watu wangekuwa wameondolewa hapo, wamepelekwa isolation. We are not ready at all. Na nimesema hivi, bandara ya watu kunjadiliana na kuweka kidole, MCAs wamepitisha 164 million kupigana na hii COVID. But we are not seeing this money. We need this appropriation bill signed. Bandara ya kusaini hiyo kitu ni kupelekana kotini. Na watu wetu wanaendelea kukufa. Wanaendelea kuungua na hiyo ugonjwa ya corona. Munini wa gavana kaunti-inĩ ĩyo Peter Dabiri nĩekĩtie ihoya kũrĩ President Uhuru Kenyatta akĩmũria ateithĩrĩrie kaunti ĩyo amu ndĩharĩrĩirie na njĩra hinyu cia kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ũratamba na ihenya. I'm appealing to His Excellency the President and His Minister Matiang and CS Kagwe to come urgently and make a visit in Kirinyaga. Hata kama watafunga Kianyaga police station, we don't want this to go to our prisons or other stations kwa sababu of our unpreparedness. Mimi nimeomba wakunje haraka na watende kitu. Watu wetu wa Kirinyaga wataendelea kuangamia nikiona na macho ili ninyamaze ama niwe na mtu wa PR exercise. Kũrũgamio kwa mĩhang'o yothe ceceni-inĩ ĩno gũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũrigĩrĩria mũrimũ wa gũtamba makĩria mwena wa gĩcũgũ kũrĩ aikari arĩa mangĩkorwo magĩthiĩ gũcaria motungata ceceni-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Sasa vizuri.